Ni Ukunguiri wa MAUMIRIRA mega kigeranio-ini gia KCPE kuri arutwo a thukuru wa muthingi wa CDM EMMANUEL uri mwena wa KANGARI. Arutwo 45 makigwatira max 400 guthii na iguru, uko arutwo 103 makigwatira max gatagati ka 380 na 399. Try na mean square 389.7 iyo ni 390 twerekeire hau na ni turakena muno ni undu wa mean square, so we are so glad and proud. Maumĩrĩra maya makinyanĩire kumana na wĩrutĩri wa arutani hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno. Moito na ciana na aciari hamwe ndituranyitanĩire na turatuĩka a gwĩkĩranĩra kĩo kuria aciari marabataraga matuĩke a gũprovide ciana mabuku, pencil, stationery. Mwena-inĩ wao arutwo makionania gĩkeno kĩao amu mararĩ na wagagu wa kwaga kũhĩtũka, amu matirarĩ na mweke wa gũcokera kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩgeranio kĩa mũthia mũtaratara-inĩ wa 844. Na max 414 ngenda gũkorwo engineer ndakorwo munene. Revision nyingĩ gũthikĩrĩria arimũ. I was able to get 408 marks, and in future I wish to become a cardiologist. Thukuru uyu wa CDM Emmanuel Kangari na urio ukoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoreki ukoretwo kiandikithia maumĩrĩra mega miaka mihituku, mwaka muthiru makiruta murutwo wa gatatu guku bũrũri-inĩ. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ kũrekererio muthenya wa ira nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, rĩu maumĩrĩra maya no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo nĩ arutwo, aciari o hamwe na arutani kuma thukuru itiganĩte. Thukuru wa HESTA Academy nĩ gatagati-inĩ ga thukuru iria ciandikithĩtie maumĩrĩra mega, arutwo 15 arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ makihingia na max 378 guthii na iguru. Blessing Alvin ni ũmwe wa arutwo kuma thukuru uyu wa HESTA Academy ũrĩa ũregwatĩire max 405. Aciari ake makiuga nĩ mararĩ na mwĩhoko wake kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ ĩndĩ ti na njĩra ĩyo nene. Akoretwo mwana mwega, ndarĩ atu disappoint muthenya ũno ũmwe. Akoretwo mwana mwathĩki, mwana mũhoreri, mwana mũthomi na mwana wĩna kĩoneki kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Twarĩ na ciana 15 na nĩ mangenetie mũno nĩ ũndũ wa result yao tondũ gũtirĩ subject ĩtanakĩria 70 and above. Na kuo gũkũ Nairobi aciari na arutani nĩ morĩtie thirikari ũkorwo na waragania gũka nĩ ũheani wa mĩeke ya kĩrathi kĩa form 1. We want to advise that let the pupils be placed according to merit, according to the standards of performance. All these pupils who sat the exams, they are from our great motherland of Kenya. Makiaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio thukuru-inĩ wa Waridi ũrĩ mwena wa Utawala, kũrĩa makĩria ma ciana 11 iregwatĩire makĩria ma max 400, anyiti itemi aya nĩ maugĩte kwa ihinda iraya thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ikoretwo igĩthutũkania. And my career is a lawyer. I want to become a lawyer. I cannot complain because it's God who has brought us this far. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a thukuru cia gĩthirikari nĩ cionekete cigĩka wega, thukuru wa Vithuramji ũgĩtongoria kaunti ya Murang'a na makĩria ma arutwo 6 harĩ arutwo 149 makinyita max makĩria ya 400. We had 199 and out of that 350 78 of them managed to get 350 marks and above. I would like to become a pilot and my dream school is Mangu. Geri Potera, Kameme TV, Jitagwo Nyambura wa Kiruba.